Angehoka ati ni utinditie thayo weekend ya kwirari njega na iguru ria mothe ni ati ni urokire riu no kone kuinuka wimeinuko-ini kana no kona ni ukinyite no koro uri wira-ini no koro wiguko bururi-ini ona kana nja wa bururi no koro wi ngari na haria hothe ungikorwo uri karibu sana thini wa tabarira ya homuka ya muthenya wa umuthi twambiriirie riu tutwarane nginya ithaa riria tugaga ni ria endwa eri amenda ina magitonya miringetini exactly asante sana nie na ndikire na uru niko na niko sasa oh yes na ngugicira thiko icio cigire ithatu itarari kuo ni ngwicia ni ugitindukite o wega tatwarithirie wega mwena muthoni twina muthoni na mundu gwitwo twina Giant twari na J na twina Pasweli ni mchanganyiko maalum na ni twagikuhoeire thinjo niguo twikiuga riu riera ria thia ngongo riu anytime no ukorwo utari kuo niki ni undu miaka yaku kuringana na uria ikarite ri ni turagwitikiria riu kawerithia andu atia ino ego kinjire nigetha amerire ndaririe o makwo ndirabatara gucokera waugire atia ndu wega ndu mwina muthoni muthoni ndu ni wanjirie ati ni muhuriire wa mwira ati wi murwaru ndu mutingikihenania ringi na murimu anjirie umuhuriire wa mwira heho iria ikuo na uria muthoni ona kono ngihure thimu no ngihurire ciana nie kwe muthuri kumera uhoro ugima mwega wakwa wa mwiri uikaire atia anjirie ati ahori ona mutina iguana wega ni gwathimura kuria gwathimuraga njuri atiriri na we ogetikia muthoni thutha ukorwo Nairobi yake no yothe ukorwo ndwokire ndie ndagwetere to ndamurire atiriri ndimenyete nduroka no riria biu ndonire thinacara ni yakinya na ndagika 10 ri na mohoro ni marika na ndunoka ri ungikiuga atiriri ndu ndumiriri no wage gwitikia mwene ndumiriri no ndumiriri wa kimiuragira ki no riu na kiuria ni atiriri kiuria giakwa na ni kiuria kihuthu muno kuma hindira wokire Nairobi ino ri na riu nginya ukoretwo wi mundu uronjorithia nginya mbia ciaku ri we wi mundu akwambia gwitikia ciana riu ngitikia ciana no jago ciitikia no ndumiriri niyo yakinyire ndumiriri yakinyire airo ndumiriri yakiumira niguo ngikiuga atiriri ona mwana waku angitumwa tukorwo ni agutumwa atumwo ri wi haria nja wirwo ati nuretwo ni mamu ri ni wapa gwitikia igana kwa igana no ni njitagirira nyone hihi kana no ako insist uguo tondu taru ni njitikitie atiriri ingitumirwo mwana ndietikagia ngiragwo hau njangeterera hure akahura thimu nigetha ri nyina nigetha riri angikorwo ndu ria ranjitira ndu tungicumbira ndi hau njari ndirangigeria nyumba ndiraingeria nyumba ki ire ria njeri rangicoka kira ndu thia ngari ndatiriri ndahoire thinjo wakihoyagira kina ni ndiakiri na u ya gukorwo ati ndukiri kuo ni tugucenjerio muiritu uyu tutigehota ku contain na ku entertain aindu mari aragi kwanja iritu mararia maheri tondu ngikora henania guku ri yauma nja wa guku ndikimenya na kuri na kiria giatumire akorwo ati niwe wanginyeirie ndumiriri iyo ya kunjira na ati umuthi mansebura ndaroka atiriri ndeto icio radio urenda kucigeria ri ti raini njega ni raini njoru piu tondu we ona enu we thiini wa ngoro yaku ndingihurira muthoni ona ndire namba ciake kwanja twambiriria hau ndie namba ciakwa ile igoragwo thiini wa thimu ino yakwa ri ni cia mundu tungiteithania na ndarora muthoni miaka yake ri ni ta kunjira no he undu tungiko tugiteithania na mburu wakwa leo guana ana porera thimu mutare take ukimo consult ka undu fulani ngimo consult ki no wagu kuhurira tindi igo cia thimu yake ifatira ko kiuma kuri we thino wagu kuhurira tindi ndi muhurire dikie kuri akirutite ndeto hihi acha ni riri ni mathina ma twina mo ma njanjo ici andu mathecirwo ndeiguire hena kariganiro onginya kiriganiro kiho mundu aroka na maundu ariwe mundu turari handu Saturday ngigua kiheherera akinjuria thina no MC mundu ria tumwitaga atia ndibane ona ira turari na mundu gwitwo muya wa mai turorete nake handu aranjira ena kiriganiro kiiguru muno ni nyamu kwaje mundu acokerirwo ri ndo andu meri ithagia ithatu
Atendega makona super immunity. Makona super immunity ciena repercussion nyamu ici. Kakena kariganiro keho. Ukona mundu ati mundu ni ndimwire itwa riake pio. Pio na ni mundu muyaine ona mutindanagia na ki. No ukageria kuririkana ritwa riake rikariganira. Na rikora. Tari ucio uria njuragia ri. Ati tumwitaga atia ri. Akiri cia manu wa jumuiya. Mundu matindanagia. Osade ni mona naga na nwe munene wake. Eteri twakamria kari. Mundu tumwitaga atia. Na kariganiro andu maraiga mundu wothe akwira ukaigwa akiuga atiriri ni hena kariganiro kari ukaiga kindu handu no kariganiro hari ukiigite. Ngwiciria nyina wa wanja nake ciririe ni twaririe. Which we never. Yes. I'm very much okay. Ona ndirakiri handu. Na ngiyaga ikorwa kiri mwega ngakihingia 1 2 3 maundu maria makoragirira mundu mahinahi maria mayituikaga ati ukenda kumahingia wega ri ndungihota gukorwo wi kundu kuriku wi kundu guku na reke tuge ona mundu kwaga guka wira guku tondu ni murwaru ri ucio ndungikorwo wi wendi witu acha wendi witu ungikorwo ati ona no wage guka wi healthy ni undu wa maundu maria mangi ma bururi ureka atia urahingithia urakihingia na uratengerania namo especially maundu meukinya maciana maundu ma family ni maundu makiendaga ringi attention ya kuigana tondu riu ni ngigikwiraga tari andu acio wina ongenda kumate hau mukinyanditie hena wira munene muno ngiruta muthuri muno ona nginya tigona kumatiganiria hena wira munene muno ungikorwo rutite na reke tuge riu nginya hau mukinyanditie ri ona ndirona ukihota aca kiria kihuthu ngika ri no uthongire moka mahura hure murango kuria ukoma maigwe nduriku na nduretika au no go hurukiire ohoro ino riu no hote kumatiganiria but as long as you are breathing and you are here you have to struggle with them na todo they are good and they equally they are bad the badness side it depends on itwara na gogu ndongire guku thaici they are good magejeria hurukio muthe magekweria ugikare muci magekuria gata jikare home asante sana etagwa Maina Jimmy harubaru etagwa Carolina seems we'll always see dust he was simping and he was shown dust because seems we'll always see dust ai gatake chiro horo agere aginya kore go gatake chiro horo aginya kore go agia go go and there was this guy who was telling me that narika problem na ka problem kada koragwo na kori ne ka problem ga kena the wife the problem is between him and the wife reason being ati gutiri thabari one mukumaida mahikaniri na mutumia wake thabari one mwe iria mundu abangaga mena nyina wa ciana ciake mari makinya on time na problem tiwe ni mutumia is the wife problem is the wife kuserewa ati ginya kanitha we tondu mugatoreki athia mitha ya mbere tondu matire maingira mitha ya mbere na nyina ciana makoraga gukihotho with very valid reasons of course men can relate riu ino yake ri akajira atiriri no makorwo marathie kundu ta Naikuru meguthia gutwara mundu ringi uthoni banyita na meharirie otene na maume otene banyita na meke atia maume tene ri maikaiga gukinya Naikuru yo ri agena stop icio ithatu ina ciana ke hora jau ando hora mahutine aza arenda handu kinya hangirio imagine mundu athiete kuhora nja wagoka na thambutha
aya mweterire ngari-inĩ umweterire ngari-inĩ petro-inĩ akũra nyingĩria harĩa ndĩtiguo tuge harĩa ndĩramĩa akaingĩra hau ũkamwĩra atĩrĩrĩ no menye no rore mathaa tondũ nĩ ũmenye nĩ tũcereirwo nginya kuma ũrore mathaa ũkaigua kwĩra atĩ ndiraikara ona ndiraikara kwanja rĩu hau nĩ hau handaramĩa ndiraikara hau na ndĩragĩikara ngĩka atĩa agatonya wanyita agatonya ũkona mbĩte gũcoka ũkamũria nĩkĩ akwa nĩ mararĩhia kĩoro ũgakĩmũre agĩkũra kana wĩna kazi ũkamũria mararĩhia ciringi 15 ũkaigĩra group box ũkamũrutĩra kĩbaũ ũkamũnengera aya ningĩ agathiĩ akawathiĩ wanyita athiĩ rĩ kĩorĩa gwĩkaga rĩ handu oke mũthiĩ rĩ ndwĩndĩ harĩ ga supermarket hau akawatonya wanyita akamba akagũra crisps cia marigũ akagũra mũyogati akagũra na agacoka akagũra tũgumu na nĩagũcoka rĩu ningĩ oho rĩ ndangĩaga kanyamũ kangĩ gwĩka atĩa akũgũra nĩagũkũgũrĩra tũmaĩ na gacoda gaka Fanta ũcokie tondũ nĩramenya cukari waku nĩ ũkũgũa rĩ ũcokie cukari agoka akuĩte ukamũria atĩrĩrĩ kaĩ tũrĩkanĩire atĩa akwa itanagĩikara ningĩ ũthoni karĩ ũrathiĩ gũkĩraci warora ndagĩka rũbaũ hatirĩ mũrĩrũgama andũ angĩ ndũĩ rĩu nĩ mwambĩrĩria kũnyua wanyita nĩ mweka atĩa nĩ mwambĩrĩria kũnyua ona noko hihi nĩagũka nginya na kahũa rĩu nĩokĩte akuĩte maĩ agakua cota na indo iria ingĩ mwakĩhũra ngari mwaki rĩu nĩngĩ nĩ kwambata nĩ inyua cio mwakinya girigiri rĩ ukaigua akũria atĩrĩ guga tũratonyera girigiri taũni thĩinĩ ũkamũra tũgũthiage tũthiĩte nĩ sawa nĩ sawa nĩtwĩke atĩa nĩtũgĩthiĩ nĩ inyua cio mwakinya Naikuru taũni ukaigua akũria atĩrĩ nĩ mũciĩ ũcio niĩ ndingĩgĩtonya ningĩ moko matheri no nginya ngethe mũtumia ndaingĩra mũtumia ũcio by the way nĩ mũrata wakwa mũno kũu ndingĩtonya moko matheri ũkamũria ũkwenda atĩa handũ hena ga supermarket ũkamũria na githĩ nduma supermarket ĩkoragwo na goro ndĩgũragwo indo ta icio ingĩra supermarket ona okorwo nĩ clean shop kana supermarket ici cia kĩrĩu ũtonye kuo wanyita wakiuga rĩu tondũ nĩma tondũ rĩu ndetonya moko matheri nĩ makĩoaine na mũtumia ũcio rĩ ũkaiga wĩke atĩa ũgĩtonye akaingĩra we ũrĩa ngari-inĩ kamũnengera kandi agĩũka na indo akaigua iga atĩrĩrĩ ona he indo ndaririkana cia mũciĩ gũtauma nĩagũra whatever ndagĩka 45 minutes akarĩa icio agoka kaigua kwĩra karĩ thaa cigana rĩ ũkamwĩra rĩu akĩrĩ thaa 8 thaa 8 no tũrĩthio njoro kana tũrathiĩ moro nĩkuo tũrathiĩ na twakinya hau tũtiramenya kũrĩa tũraingĩra kana Subukia tũtiramenya kũrĩa tũratonya akwĩra we nawe nĩ ũkorwo na maũndũ maingĩ mũno riũa rĩrĩ no anga gũkĩrĩ gũtukũ ũthoni ũtagĩthiaga ningĩ ko ndaramahũrĩra we ndũramahũrĩra kũmoria ona ndaria na mandero nĩ ingoma nĩ matonyire mũciĩ ũkamũria na rĩu wagũra indo cia mbeca cigana akwa ati mbeca nyingĩ nĩ 8,700 arĩ kandi kauregerete kandi athi ahũthĩre kandi untellable mistake rĩa cira 87 rĩa cira kĩ 87 mwakĩambata na inyua cio nĩ mũgũgĩkinya mwagĩkora ona nĩ hĩndĩ mũhunjia areka atĩa arahunjia rĩu ũkaigua kũria atĩrĩrĩ ũgũikara thĩ kwĩkĩrĩrio kana ũkwenda nguoere taka chini si ukae chini agĩikara thĩ nĩgetha ĩke atĩa athiĩ agũcabu rĩu aronwo nĩ andũ othe akĩonanĩrĩria ndwĩ mwoka mũrĩa cerere harĩa mbukĩrĩa getagwo gatũ kahema-inĩ karĩa kairio rĩ aroneka andũ gũkĩhunjio kwĩna atumia maramuona akĩorota thaburi ũguo kĩrĩa arenda gĩkĩrwo acoka hoka akuĩte thani arĩ kũhunjio kũrahunjio atumia makamũrora makonoka harĩa we nowe ũrarĩa ũgaikũrũkia gakũbia ũguo rĩu gĩthũkĩrie
Ati mundu ngi uraria. Ukarigwa atiri mucereirwo ku. Niki mugwikaga. Yes. Na we ukubangite tondu ithare rio kumaga ni ukumenyaga atiri andu magituka kuingira muci murikirania hamwe. No, most men know how to keep time. Yes. Rumigire mwarikanira ri. Thabari icio ciana kou ri. Makomesa. Na no kuri atumia. Riu mwacoka riu ninge muka ni guka muroka. Ni kuinuka murainuka. Yes. Na no ari gucerithiria. Bio no ari gucerithiria. Mutiage coka tigo icoka mugo icoka. Ni mwari kiotho ni mumotho ni riu. Mugakigena kindu gitagwo stop over. Agathama nginya metha yaku. Yes. Riu aramwona akihura na ibai kure na atumia ari akiuguo. Tondu riu muthiete otho ni wa murata. Murata akora ona ni woraria kuria. Ukamwandikira ka message. We live in the next 10. We are living in the next 10. Yes. Ukona metha niki ni asabu ringi. Ugetwara. Ukaigua kuria atiri kai turakinukia tene oki. Riu ni gwitiga ya othe ha. Nituguitiga andu ona to makione by the turi andu etei muno. Reke twambe tuikarange hanini. Reke tuikarange hanini. Mugakura tondu mukurugamite na ikuru ri. Mwe nake ri. Mugakura 11. Rosine. Tondu nginya mwene otho ni athire gukoma. Na wewe uko haririe ni mugukoma. Wena nduma roro atoro. We ukwenda muiruke tondu kwenda gukanathie kanitha ki. Muthenya uyu. The following day. Yes. Ukwenda mukinye kindu ithare thaa mugwa. Riu murakura 5. Yes. Niguo murakura. Na akwira no wega pa ithe ukwaje mathata mama ko memega muno. Gutire ko musande ruci gutiko ngari nyingi. Gutiko ngari nyingi. Aikira ngari. Agacoka akaigirira. Ana kaithara mutingi akaigirira. Na akagucia giti. Ando kinyete na neti. Gaikuruka wega. Ena toro na mazoi mako. Ena toro na joy. Ready your wife. Okay, ole barabara. Ali ukerera kidoki. Ukahura na barabara, uri wika. Ali igwira ri. Neke nogi. Ndo ni thacigana. Ti thae mwerigu. Ni thae mwerorete. Ni. Ukaigua kuria kana he handu mundu angihora njau. Ni kamera. Okamwe ya kukundu githaka-ini. Mukinya kimende. No we tuidoke kana fly. Asante sana mpendwa. Baba Daisy pale mwenyewe. Ben Githai Modo. Yes. No cira kiuga riu no horoci wa gugichuhura na iguru. Gwitigirira mundu ni akate. Ya huka. Wakamuiria menyete uria gwikaga korwo ni acambite agacamba nginya njoro. It is the norm of the day today. Yes. Ni tondu ucamba ugacamba nginya America. Nduri kundu tacambaga. Yes. Camba kila mahali. Na hindio by the way mundu no mutuhuhiko. Na muhuhu wa ndeto. Yes. Atarimeire. Riu na ni ukiui utwikaga ati maheni ni mathiururukaga thi ngima. Wakamwira uma wikirite thogithi. Wegatwikate ndoka gucetiviri yuma. Wakamwira uma wikirite thogithi nigetha maumanie ri. Maheni mako mathiururukia marekete guthiururuka thi yothe. Mako mathiururukite thi yothe. Amutumia aranjirire ngugeithie. In fact I think it was on Thursday. Somewhere. Yes. And ni mundu ukui. Anja ciugeithie mucuri ucio no mureni ndarire cina. Na ni maria ri thina. Nona miaka iria tugutura kuria indo citu ciorire kuria kwa Gwamuri zimemeni ahikite kou ino thire ke nguire ino thi maundu alikuwa ameoreka uko Pekara nake wa estate imwe na gwiciria uria arandarĩirie ri we ndai kuikurukaga kidogo we haha kanitha-ini thi ndwari haha kwina kanitha agaikuruka ki na kaigaige na hau kianda hau Rosabu primary no ndagikara gicaka-ini tani ari ni ndagikara Rosabu primary kuria gicaka-ini kurigania na mutito ndomaine twina wa mari mundu mumu ngai amuige handu hega yes thi ndukuona riu ri ni agicokire riu kihiko gikirehe kindu gitagwo bara na riu bara iria kiarehe ri kiarehe bara ni tondu mucee nake ri ari wa kangiringiri ithi ndukuona ithe ndukiona ni mundu wa gweterera atimo na mburu marikia kuria mekuinaga ndaci ri moke nigetha gukie nigetha gwike atia gukie riu
kiri muthe wa matha ma injari ya kindariria ne inukage mucerere kindu matha matha kenda 10 na inuka ri ainuka problem ati thino le wari ho munene pio ainuka no nginya okerie muka wanyita kwa tumia mathuri horo cio muno yes wagukirio ndagendo mukirie akoma ni akoma we akoma ni akoma na hindi aramenya ni ugucererwo atumia cio kingi na kaingi makomaga nginya na thogithi na mitoki na kijinsi agekira na kigoti angihota ndugoke kumuhutia heho na heho ndugoke kumuhehio kire ona no ri uyo kagageka atia akamukiria wanyita so to her akiona that is too much yes nwanyita ndugutura wikaga atia ujukiragia na nituthuri turia tuhana mundu gwitũria John Ndungu tumwita ata karuru yes ndui John Ndungu angikinya mucio na angikorwo nyuite ki no nginya ri nyua cai utuko aigagirwo cai una kivuyo yes riu ucio ti wa kuigirwo cai na kivuyo na kivuyo arenda arugirwo na ndekuga nginya hurirwo ki matumbe utuko ucio as long as ni akinya mucio as long as ni akinya ni kuri athuri muthemba ucio muthuri na ni kuri atumia metikagira gwathora uguo tondu magieterire mutumia muthuri ucio akue nona kana agacikai akamuteithia amucenjie amogarure na kuri aria riu magithonga mathongaga atiriri ndwe kwe micio utangitana kwe mucio utangukiria mundu ni ukugora ukiria u yes wanyita Rewe wakire wagukirania nginya handu aikinya mutumia ucio akiona aca ni ndurikaga atia ndurijukagiria na tondu ni igeirwo kawira kari kega ri ari arutaga kawira ri mutumia akiwathonga yake herugano aya toicio Thursday akiweka atia agithonga riwe araheaga kanjiro re saitani akaga atia arutaga wira saitani uri operataga akiwathonga kawira igeirwo no musai uyu ni muthega muigeire kawira no ti gukusimamani amuigeirio handu we kawira ka behave wega leo tugioka haha kawira guthia ri kawira gakiambiriria gucingimana tondu wambe umenye atiri tene ri ti kwarariaga wanyita ti kwaranyuaga ti kwarehumbaga arehumbaga muthee ni ararugamagira koguo ndi akoragwo na gaciringi we mondo ni tondu muthuri ndaramuria atiriri kuria wira-ini ri wira urabihebua atia koguo ni akoragwo na gaciringi riu na githe ndakitubia gutonya account-ini nigetha akiruta cia nyumba na acoke athambie nginya ciana thukuru na tumaundu turia tugikagwo athie na ciana ni mundu mwega igiri wanyita ciana cigana igiri nakura nake wathaithwo ni muceia na nginya family koguo coka mwarie aiga ndangehota undu tocio yana akinyite muico wake awezi kana mundu wa njohi na mundu ri mukiragia cethire cia ikurukire very inconsiderate na tumaundu riu tungi turia tumwe tugikorwo tuhana igenyo tondu ni uma utari na kiria ni uma utari na witagwo atia oira uma utari murimire ni uma utari woira ni toria riri ungirwo ni uyite no hatiri mundu wakuonire no ni mawe ni ramenya ni waire oira no gwe wikite atia hatari o toria nyina ngari yake ukigwa kana mundu ungi kana nyina mburu anjiri atiri we uma ri ndiraigwa ta uma we wika we ni ramenya ni uma no tondu ndari na woira ni hake wanyita ule lakini ndagithie na ciana kawira na githia tiambia gutegetuka gucoka gwathia atia gwakinya hau ri na tondu renda gucoka kuria ri ni wambagiriria gwiciria na guikara we wika is not a good thing yes you start now looking for somebody who can love you, who is not drinking and who is not coming late in the night asking you to wake up so that you can cook my eyes scrambled nona na kiona ni akuona mundu kumwetekera oguo ari na ciana icio ciake na kwaja muthoni uthikiriria ungikaima kwa murume guo wina kana kaingi na kaingi uragacemania nake agakura arenda kunenaniria na gake ene script imwe ya gutuma ukure na ihenya na kwahote gucoke kwa baba no reo ni thina pio reo ni thina gukira uria watumire ume kwa murume guo yes na ni akohika ti ati ni akohika akohika tu kohika tu guko centro ataoreka na keriura muhikia ri
Nego kirara ciana igere cia mundu ungi hatari ciake. Acha. Ithe ndå nä wega maitå å kä bange nä getha ona å kä njiarä re kamwe Ndagize tiguo nä getha ngä kä rera tå tå twaku rä na tuothe to tå ranjä ta mbabarä ciothe nä baba nä ndadi nä ndandirä onani gaka gakwa tå rehe kä ondo-inä kä mwe tå rendanä ria hamwe må ndå å cio ndakwä rä te wega ä kä rä njega agä kwä ra wega ona utangä kä rega gå kä ruta mä gä ko yothe å gategera kwä rä gä tarä å kawä ra ndä nyamå cia gå kå njegeke ndä na ngoroko ndä na indo weapon of mass destruction nduta no karä hio kå rutwo eri no karä hio tondå rä u kå rä a umire no kä riganä rwo na å rä a nä amuvire on karona hihi we nä wamuvire on wariganä ire rä u rä tå katithe long story short rä yes ararera inya rä u ciana wiki ningä ona tia wika emani cårå amå ciarä ra kamwe angärwo ongerereka tondå twaku nä twä rä rä eri niä nani ndå kä njiarä re baba na maitå eri angorä å nyendä te biå maitia nä getha tå renanä ria hamwe tondå mwana ndangä akä ndå gä akå na ndä ragä thå kå ma å cio nä må tumia wa mbere kwä blame we mwene ndäiguire akä blame na ndareta arå menya må icio andå metaga aca arorie narä korwo nä ahå thä rire hakiri ciake omä rä rie thä rä na nä ndä ramwä ra atä rä rä aitå no tå tå ragia na tå inå kanagia na må rå me tha icio aitå marä oho kä mwä ra kä gaithe nyina wakarä aratå na ewiki ija yes rä u ararä ma amå korire hä ndä areka atä må kohoro ngai nä aramå teithia nä arerutanä ria akomborete kagå ndai rä u nä hä ndä arendagia må kohoro ona ndiä kana må kohoro cio ndäiguire tarä mbembe njirå ra å gå ra nä njå må kohoro wa cingå matha mbembe njirå no agå rä å rä ekwenda nä aramenyera mathä ra maingaingä nä kä atonete scriptio kana but just like other women arä a makoragwo ihiko-inä magacoka makoima nä caitani agä kwandama no he hä ndä caitani atå raga nawe wahingå ra mbagi å guo handbag akaingä ra nä getha må thiä ona nä warakå rukaruka gå kå rä nä kä tå tarä tå ndäracererwo nä caitani wakå ndå racererwo nä gå thiä kå rä a å rathiä kå handbag thä irie aikarä te hau ithe tiguo yes mathaa makinya makå inå ka rä akå rä å rainå kia kä tene wathiä te nä å guo geke atä a na gathuri roka rä å ka gå gå kä ria thaa kenda cio tukå nä ndä ramwä rire ndä ramwä ra nyina mbå rå arä oho ona nyina akarä arä oho arä oho acio twakä gä rire cimamani marä okä marä oho na twainå kanagia na må rå me na twainå kanagia na må rå me twarä kia gå thikä rä ria King George waithä ra ndiatheketie kwä rä ngå geithie ndagä må no she's the first one wagwä tä kä ra wakwä rä blame on arä we biå yes akauga niä nä niä ndahätirie nä niä she's the first one because the mistake they are warranted atä aume athiä gå kä rio tha ngenda å rugä re må ndå matumbä rä å cio nä wä ra waku wagå kä ra bata nä å hoere må thuri å cio atä gä å rimå å cio ti kå ra kå ra ti solution ti kå ra agärwo maitå rä u tondå twana niä nä ngwendete na nona nä tå teithagia tå teithagia na twä thukuru nä tå rathoma wega nä getha rä u nani ngä igue ndä included ndä sawa rä u na å njarä re kamwe nä getha nako rä either nä maitå onoka maitå kana baba rä hatirä thä na na ndå andå acio nao macemanagia na må ri å ngä å rä te macemanagia na må ri ndakwä rire må ri atå nganaga na må ri må tå nganaga må rä erä wairinga na maithiå rå ra pwagu hupata pwaguzi tondå auma na twana twä rä agå thecemania na må ri
Ocemanagia kongicemania nao. Gutia mwana ke ori cemania nake. Ono kaigua ati ucio mena ke onake ni mukarateire. Tene orire kwa muka niguo uiguaga. Orire kwa muka ni maroyanire. Orire kwa muka ni maroyanire. Okore mame kohoro ugika atia je utire okore mame kohoro tu na wage kwariria gathekari ati ciana gathukuru gake wakeikire ciana ndundeheranie na wacirehe gwakwa ni kucithomithia wacoka igua andu watuikire munene wa thigari cia kanjo no watuikire munene kanu ogayaga marima ma matatu Nairobi yes ni uri ekire atia athire na mbere ni uri athire na mbere we nawe ri ciana itigia kuria utuko ucio urageria nginya kumukomba ciana mone wagia kuria ekwamba guthie kwaria na cibu nigetha kwandike fertilizer eno ya raithi nigetha urime mukoro kakwira gutiri itatheko no ucio arangenirie ta ndari na ru aza yesa imanenie ndamumenya ndi ndamui tondu nake no agiukaga ku o ku ni okaga kwa gwamuri she used to come there yes so we ni arakindirikana nie ndiramuririkana ndiramuririkanaga akenjira gukinyeria cia gicechenga na cia mukira nake umie tondu riu bacio ni mai mahitukite ndaraca ni umie aje mandire maga gya kuria nakirutaniria pio bacio ni mai mahitukite ndaraca amwe no erore matingicoka uri athiri ndo haria kinyete no ekiri atia no eroreirwo no eroreirwo tondu maguta maguru mathiekaga atia matinaga rwimbo she is the first one yes huthagira hakiri ciakwa wega huthagira hakiri ciakwa na nie ndinge blame mundu asa tondu andu matikanaga ni undu wa maundu pete very petty na riambagia uteitherũ very petty itherũ nie rangijukiria nie agaki okaga kuhehia ndui tuthuri tu retu tuinukaga na heho inukaga na heho gagwikirite ma open yona okaga kuhutia na maguru macio atari kuraura uguo kuraura gagwikarite handu kakura uri ruguo okaga kuhutia na maguru macio Asante sana mwenda zake John T. Matthew rwimbo rwitagwo njata yakwa an all time banger yes rwahuragwo matuko marari ho nginya mohikine na mozoni andu makarugama othe riu reke tuge nyimbo ta ici tihuragwo riu niguo kiringi cia andu metagwo Diamond ithe ndugukiona yes ciitagwo Ngai wa my number 1 sindo kuona wewe ndiye barafu wa moyo wangu yes na nuguo Demetrio arauga no we ugitweka we no ndu namenya riu ici tingihurwo acha itingihurwo tondu riu no akorwo ne andu magikaiketie matuko tandu amuici wa marenge guthie na iguru guo acio no mangitia nyimbo riu cia muthemba riu toci ati ona playlist iro ranegera DJ we na igongona ugire DJ matoi rwimbo ruru aingi aria mekuo I don't have a gorita riri maundu mareka maundu maori well let me tell you never got to scroll ruthaka muno ru andu aria riu maiguithanitie andu aria mendanite wanyita ti aya makoragwo mahana riri mahana fever ati mathaa mangi ni ahiu mathaa mangi mena heho no aria mendanite wega ri riu na matatikanagira advantage tondu riu ni ukimuinira uguo no muhe ngoro yaku no mure we ni rubaru rwake riu kuma hau nake aguturia na gukwira ndu mwendete tondu ati he kaundu taneka atia utanahingia ta maundu maya arume mathia makarikanira na atumia ndui kwi arume mamakagia muno murathie kurikanira na mutumia undu ramenya we ona ndungihota kuhingia guo ni uri uguikaragira ta imagine ukirira mutumia ukamwira ati weekend no ndukunywa na no wewe Gija kuwa mande Ogorega kuwa mande gija mande Ora ni uri kirabu tondu
Okoragwo hau nĩ ũndũ wa gũkĩrora wĩra. Kũndũ wa kũrora wĩra nĩho ũtindaga. Ũtindaga hau. Na nĩ ũramwĩra wega ũkamwĩra rĩu reke ngwĩre. Wamangĩ reke ngwĩre. By the way, tondũ wa ũrĩa ngoro yaku ĩkoragwo ĩkwendete-rĩ. Na ngĩmeragĩra atumia niĩ rĩu ona by the way kwambĩrĩria rĩu ndamba ndamĩtiga. Niĩ reke nyambe hũmũke. Ndamĩtiga na ndĩhete mĩeri ĩtandatũ. Ndĩhe mĩeri ĩtandatũ. Detox. Agacoka agakora nyumba wĩ mũrĩu agakũria kaũkĩnyuire. Ũkamwĩra rĩu marithu ma megũkũ ndũrĩ no nginya nyambe hũrane nao. Rĩmo ũrambwĩrĩra. Marithu ma megũkũ no nginya nyambe njĩke atĩa? Hũrane namo. No nginya ingĩamba kũhũrana namo. Nĩ tondũ rĩu mangĩikara haha ona niĩ no ndĩrĩgĩa na kĩ? Na nji. Na tamayo. Nikero ndenda ndamanine getha ndimanine ina tondu no ndiratuire itua riu ria gutiga kwamba gutigari riu ni ndiratuire ko tondu tikugirwo ni ndagitari ri yes no gutiga riu ni that is me that is me yes watch this space kaimana ko ugathie igongona ria thuri ukahura heicho Ndetokagio munyui ukakibwira riu ri kwari horo ama wa makiri kwari horo ama njohi wigicige-ini gia thuri ri kwari horo ama na ndungitambia no cio ni unduire unduire ucio ni unduire na ndio ramwira hindi urumite kiromo kimwe ni uria guikarire Rora hau tuma. Onawe onawe kono weri. Ndũngĩka thĩ he maũndũ nawe especially maũndũ ma thuri. No niĩ ndakwĩrire nona njohi ya nduka-inĩ. Ĩyo noyo. Ĩyo niĩ ndikenda ũhoro wayo. No rĩu niĩ hau tuma rĩ. Wetha njĩra thĩrĩrĩ we ithe wa Mwangi nĩ ũmũĩ. Na rũĩ Chege wa Kimani nake nĩ ũmũĩ na mũthuri ũngĩ ũrĩa wenjaga kĩrĩa ũrĩa wenjagĩra andũ gĩthũa onake nĩ ithe ndũmũĩ rĩu kwanjũ cio nĩ tũkũriganĩtie nake na tumana chairman witũ hau wamagereke ngwĩre mũthuri ndokĩraga anyitĩte rũhĩa ndũngĩũkĩra rũhĩa nĩ kũnenganĩrio rwĩkaga atĩa rũnenganagĩrĩrio na rũtingĩhĩtũkire ona kũngĩthiĩ atĩa rũtingĩhĩtũkire akwĩra rĩu biũ maithe wa Mwangi mabiũ kweri na nĩguo raugĩte na no wanjĩrire nĩ rwendia kũrĩtie we nowe wanjĩrire ũkĩnjĩra ũrĩa ũraigua ndĩragũtwara wega ndĩrona ndiranyua ndĩranyuaga tene Rero le baile de mekirite kiria. Stop. Stop re. Kete breaki. Hare ikondi thene ruona ndigia kinya guku inyanya. Riu rona ndi thacigana no make ndi thacigana. Thaigire rathi. You should congratulate me. Ni congratulate. Nigere gutiri ona ciana icu ciarite na bastingithirie runyondo muthenya umwe. Ndio hatire winning period. Leo ndi. Ina direnda ngĩgĩa na withdraw. Kũrona koni thene ingĩoka thaa thita na nyue hĩa inyanya. Na nĩingĩakua ya gũka kũnyuĩra gũkũ. Na nĩingĩakĩrĩrwo gakanyamũ tondũ nĩtũgwĩkagĩrĩrwo ndĩndambera matikanjĩkĩrĩre. Kana ona ndĩ gwĩkĩrĩirwo ndahe mũthuri ũcio wenjaga ithũa. Ndamũhe ndiĩkĩte wega wa Mwangi. Ndiĩkĩte wega. Si nimefanya msuri. No rĩu ũmenyo raugire nĩ ũkũmĩtigana no ũranjĩrire mĩeri 6 ndũkwamba kũmĩcokerera. Watch this space. One. Oga, my love, you know I love you. You are supporting me as you are your husband. What to Oga? Nikere ujeli, nikere Oga. You are being romantic now. Okamuhemberia. Okamwera. Ndĩrenda kwĩrĩra kaka kũhikania. Ero Mwangi. Nuka murati. Ndĩrenda ndiĩ. Ndana kwĩrĩra. Nake kwambĩrĩria gwĩtĩkia maũndũ matarĩ ho tondũ rĩu nĩarenda nawe ũmũrekie narua. Tondũ wanuka ndogo watinda nyama-inĩ na Rauma na igoti. Ũtarĩ ũraruta. Rĩkuĩte ndogo na mũruke wa nyama na mĩhuko. Ai kwĩra maũndũ marĩa ũramwĩrĩra
kimwiraga ati nwe rufaru rwaku ndie gucoka kuinuka tene arume maturite uguo the promising things that they cannot even be able to achieve. Yes, because that makes life even funnier. Agikorwo tari wabe umenye urera mutumia ni ugutiga njohi it for her benefit. Asa It is for your benefit. Tondu ona wina gauti wina gandui ona ndi ureto taomeragia to BP blood pressure for your own benefit. Riu ona akiraga kona ati muthuri wako hindi mwahota ukanoragwo ni nyamu iriku ni nyamu ino niki aguthinikagiriria we nawe ri ukamwirira na akaigua wega yo ni decision njega muno agakena muno ona niwe ukaga no horo ucio andu ukaga na maundu macio rio muriu macio mutire mundu ukaga na mwecoba ciraniro icio niwe kongo waino koguo wakinya mucii ndio ringi ni tha ithano tha thita-ini agikomete ukamukora hau agithoma kirikaniro ni Biblia arathoma ukamwira my sweetheart I can see that you are indulging God. I can see you are reading the Bible and mauruma mwendine mumaganagia makumakwegie riu ni ngikarite ha riu nona riu uikarire wacererwo we kunjirite ndugu ikara riu ndariguo gwikaga ati ndakiuga riu reke ni ndithomere kirikaniro na riu reka wega ko ni ngukinyite ndungirathoma bana ndeto ici ciaku reke gwikirira irio ambe urie ukamwira na reke kwire darling let me tell you now listen this from the horse's mouth nona njohi ino ndimenyuite miaka igana riu ni kuma twamenyana nawe ri ona ndagukoririe ukinyua ndandanyuagite na hindi yo ndanyuagite riu umenye atiriri njohi witu ona noni tu myself alone literally my brother and the pastor gutire mundu ngikwanyunyuaga na John witu ndi agithire ruraya ruraya gutinyuago ona hende njitaga na kututhi na kunie ngimwera ndingihota tarotire jai no ndrenda kuga atiriri ni hakwa ndethukia wega na nikio rona riu ndi haha tha ici ndreciria ta magari mahoya maku me I can feel it. It's your prayers ndijue ndi ukoretwo ukihoera ndigane na nyamu ino and I've really wasted a lot of money na nyamu ino tariu no ndahuthira mbeca cigana riu tha ici do you know njira na nona no ko tukwirire tunengere mbeca icio ngitwirire nduri atiriri ndi cia maundu macio mangiteima nacio macio nye mukwenda gukana mucio tiuma wahuthira cigana ndinahuthira mbeca nyingi ndahuthira 3,000 na 400 igua ma na matukwirite tu tuhe 1,000 tu na 400 tugireka ukware turuge uraiga igua ma na kata ahuthira 6,000 Zaria ni rabiru nake adona we ali 6,000 na matatu ali agiri 3,800 ni ndari halfway isi no ndirageria I'm trying na my sweet let me tell you ndira gora uhe merio itandatu ino nyamu gukorwo ndiganite nayo igukorwo ndiganite nayo tondu ndiragenia tondu wa riri tondu rimwe ndirafocwo itanyuethe ngamba kumeria ndawa ici njwaga cia BP na ndirona itiratwara na ndijokete kuigua ta ndina kiria gukuguo maru taru ndambata stairs harere ndigo ndaigua wega ndiraigua wega ndiraturwo ni maru nigutiga nyamu iyo no nathurire na tuma nao ona ndamera nyamu ino ningumitiga kaya aria mitigite makuaga asa nima ungitiga ma ni reke ngwire ungimitiga guti kindu tungikungwira guku muthenya no tu nawe ndari ndi gukuhe kanya kauga gukungwira I'm giving it to you wakiranira by the ndi ndikoragwo na mundu ungi na ni okorwo he undu ndana irira mundu na nowe ndi ngwiragira na ngahingia
riu ndakwira uhe tondu riu kire ithangihota gwika ri ndigihota kumitiga o rimwe na ndirambiririe riu nigithe ndurona ona maundu makwa marathi macenjetie na riu ona miaka ndiraikia riu ndindira gutigana na nyamu iriku ndimitige biyo ndimitige completely ndigane nayo tondu na gutiri mundu witu nyuaga no nie na ndimenyaga na ngomeo yanyumire naku na ndiyethumburite hinda iraya completely ndigane na ithe ndui we nwe njata yakwa maidia no endie gwiragira undu na akahingia you love me nakupenda hata mimi nakupenda na napenda watoto wetu sana sana and I'm going to do it for this family I'm doing it for this family na ukiri ndira hitaji muno makiria your support and your prayers ithe tukuhoyagirwo muthenya umetige na iko hinda rire kinyo igwe ni ukometiga ri no gucokia ngatho kwi Ngai riu uiguaga mutumia akiuga atiriri mutumia akiuga amake ni atiganwo nake ametiga mwaka ucio urathirie mweri wa 6 kinya umuthi uyu ni ndoirio ni maheni mucio ucio ndigirukia takia mutumia wako akena tumia yake na muthuri wake ale maheni taki ndoirio ni maheni ati na kairi twetikitie ni kumitiga okire ni otikumoge madakomire ma akiginya ajirite uria mitaratara yothe na kumitiga agicoko weekend ndaumire nyumba eno ta weekend ithatu anyua machoi mangioka na muguku mwanyuaga na ugaga nenda tuete okunina icio tuto ndagwicita na kuma hau ri mathio thoni anga wao ri okire muri magithia kwa muthuri anga muratabe hau estate ayoka ninge muri kuma hau niki akinjira no arageria ni kuria njohiro niwe ramukora ndari atwenda thiaru kumietha niwe mukora ndanyotaga leo bwira niwe rubaru rwaku kamwira maundu tanga otiga maundu mamwe it's not a joke but mostly by the ona mokaga because of maybe problems iria tugitaga medical no wagĩa na mathĩna ma kĩmwĩrĩ wakĩrwo nyamũ no nginya okorwo nĩ kwenda gũikara ngathĩ no wĩke atĩa umetige rĩu ũgĩka atĩa ũgatigana nayo nawe ona gũikaranĩtie na athuri acio wonete mũndũ aigĩrĩire ngirathi iromo-inĩ adamepa yaikũrũka ĩkambata ĩngatũ kũgagata nginywa mai ndoro waigua mundu anginyite aikarite thĩ kĩrabu ũkaiguĩra mũirĩtu wa wĩra atĩrĩrĩ wete koguo tamba ũndehere njohi igĩrĩ hau mwehio na mwehau na ciũke ũkunũrĩte ciũke ũkunũrĩte igaitanĩrĩrio ũguo ciarĩ hamwe cierĩ ciĩtagĩrio cierĩ ũguo ũkona anyita ngirathi akaiga thĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ingĩakĩria ithaa rĩngĩ rĩngĩakua karigwo rĩngĩamũraga ate musi wako wa mbere ndaninaga ndagĩka ithatũ naguo ndaninaga ndiragĩrira thiri mbere rĩrĩa ngĩakua oragwo nĩ ndũĩ I'm telling you kana kare jina ukipenda yaragi horo wa mambo watu ambao wamejiekelea unajipata uko rich lakini ujui ama unapata watu wako rich lakini ujui wanatoa masenti wapi wanataka kukua kama wao ujui ni nini wanafanya anasema wengine ni wale tu watu wa Kilimani wengine deal hapa na pale deal jana hali angelia maundu mangi mathaki gweteka gugu mitambo-ini wena urenda gutengerania na watu ugiembia tao utakuvia katikati nayo hara gaithecega tundu ni ukurira tuiguage ohirwo ni ukurira mundu agaikaraga akimenyete tondu ringi na ringi
ndo ngikimenya kuri andu mareka atia mararuta mbia mararuta tuindo ona wona ria marahuthira ukarigo he kai cio ciumaga ku ona kwi me guku thirikari ni waikora mundu ari thirikari na nakona akanyamu here and there yes no nigetha agikahithe wega ri ae guikurukiria we tondu ringi ukiri wao ukariga wa mundu nake no mataka yaragichenjia ri na tutimoyo na kundu mawira arutaga manene kana wira uri arutaga ri riwe na vere ukekirwo pressure ringi kinya ne aciari aku kiona giongania na mwathomaga nake rona uri hanire uri atikire we uge ndugatuteithia twacokia maitho na thutha ni gwikora maundu ire wagiguikia thiini na wangi moru na mahiu muno mangi guthukiria nginya muturire waku completely ucenjie na ugaruruke kogo no wega guikaraga kuiganira no kuo na you just live within your means ati uguo niguo urahota okay no gerithia na kai kuhingurire ki mirango here and there no ugigitengera muno ni ugikora riu Kenya no gutuo mutumia wa mundu kana ataruithe ona we mundu maruga ke kwene kwa no ruga ukaruga gwikirite kamithi na ayus ithene muya gutoka ithene muya gwethambia kona no acenja mutaka mundu uyu na gutirira tu specific ya rutaga acenja mataka ya kaika kwa mundu chukari uriku ni uriku ucio mwacamania nake handu ko ni inyuiro-ini athuri makiingira showroom kugurira hiki matakaya ona uraingira ona he mundu ratonya showroom kugwethera mutakaya akwira uge mutakaya uri urenda worote aure ona ne kwa ne venyerere muno asafi basi yes Musa werire Ngai akimwira kama wendi nasi hatutoki hapa sisi tutakaa wapi tutakaa hapa no riu mahinda na magithiete magicenjetie tondu andu acio mekaga maundu macio ni tondu wakwa gomenyo they used to confront God no riu we na ugwira we na guo riu ndirona handu ungira mwathani ninge mehia maria ati okoro ndaratwarana nawe nduguthi ndikuma haha reke tu ni uguikaro hau na Ngai atigwa ari o Ngai no wone uru na ni ukuona uru uri o hau Ngai ari o hau ari o kuo Ngai atigwa ari o Ngai ari o Ngai tondu riu irio twi ciana cia ki cia witikio na riu ndungikinyita Ngai ki githua uginyita Ngai githua aca riu ni kumuhoya na kumwirekereria na kweneana na guikara ta wendi wake kuhingia maria kiendete nigetha onae maundu makwagirira na ndakuria ngikwira ndukana kiria twiciria ati ati hindi ya maundu ati hingo ciothe ati maundu marathii uru ati ringi Ngai akorwo agigutrain for anything aca meguthii uru na Ngai atigwa ari o Ngai ringi ni mathiaga uru akareka andu makwirorere utuike funzo kwao ati witikia ati maundu mathi uru ati makwagirira ati ni githomo nigetha ati maundu magirire ti thambu iria njega tigeragio mwaki-ini ti hingo ciothe no mathi uru na macoke mathie na mbere na guthii uru na mathie na mbere na guthii ki uru bata tu ni gwika atia no gwitikia tondu ngwiraga Ngai uria wari kuo mundu gwitwo Lazaro akiria ruitiki ndacenjetie nowe wikuo no muthi uyu Ngai uria wari kuo hindi ya Lazaro aconagwo ironda ciake ni ngui nowe wikuo no muthi uyu noguo niguo njiraga andu makaigua marakara ngarigwo marakaragio niki because it is the truth it is the truth God ari iguru no na Lazaro agika atia agithinika na agicoka akimweterera ku na ku akamweterera na kuria ona no Ngai no akorwo gweterera no gweterera ku ati thutha okaga hingo cia thutha andu manene ni utheri tondu riri umenye kindu kia mbere Lazaro iguaga ri Lazaro ni muruki mutarariko reke twite mutarariko wagwa gitonga na irio igika atia igisondekwo irio igithondekwo no ageterera gitonga kirie kihune ruitikiri
Akaria ki Ruiteki akaria ruiteki na no gwĩcio na rĩmwe nĩ akiraga akariwa no cio cikũruga gwa icio kweli tondũ nake na gũithia ciothe kana agũithia iria itarĩ cio agũithia tũ crabs tũtarĩ tu akariwa na riko rĩu wenjiguire rĩ ũrĩa mũtararĩko ũrĩa uma kuo ngĩiguire ta ndaigua gariki na mũndũ ndanagũithia kĩndũ kĩracama gariki ndanagũithia kĩndũ kĩracama gariki koguo rĩngĩ na rĩngĩ it happens and it can bata ũndũ wa bata mũno nĩ gũikaraga ta kwenda kwa Ngai na kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka na kwĩneana harĩ we na gwĩtindĩka maũndũ maya ũtarĩ na ũhoro ũcio wa gũkĩenda atĩ ũkiuma wega-inĩ wake tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ gũkĩrũmĩrĩra nginya ona andũ arĩa tũrũmagĩrĩra ũgagĩkoraga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twauma thutha nao mathiĩte oke nĩ ori nawe umĩte ori o thutha ũkora biũ mũgakorwo mwĩ ngurubu nene ya idiots aranja group of idiots because you are following what other idiots another idiot na ũgakora na nĩkĩo wonaga let me tell you andũ mangĩmenya mangĩũhĩga ũrĩa Biblia yugaga atĩ andũ ake moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na ũmenyo ũcio nĩguo tũkoragwo tumĩtwo nĩ andũ aingĩ tondũ no tarĩu ũngĩthiĩ makanitha-inĩ matithomithagia andũ gũikara ta Ngai mathomithagia andũ gũikara ta andũ arĩa angĩ no anyita nĩkĩo wĩragwo hutie ngari ya mũtungatĩri nĩgetha ũgĩe yaku na nĩkĩo ũnengeragwo karatathi na ũkanengerwo maguta na indo iria ingĩ ciothe ũnengeragwo ũkerwo nĩ ũkũgatĩra mũgũnda nĩ ũkũgĩa nyũmba ciana ciaku nĩ ikwandĩkwo mawĩra iũndũ cia mũthemba ũcio nĩ tondũ ũgĩ ũcio nĩ mũhinganie rĩu ũrĩa ũrakũhe ũhoro ũcio nĩ mũndũ hinganĩtie ũhoro nĩgetha gũtĩkĩre kĩ advantage andakũria wĩmenyerere andũ wĩmenyerere na wĩmenyagĩrĩre andũ nona kuma o tene tarĩu ũngĩrora nguo iria ciĩkĩragwo nĩ mũndũ wetagwo Harũni rĩ nguo icio ciothe iria ehumbaga gũtirĩ nguo ĩtarĩ na gĩtũmi very well explained in the Bible thaa ici nĩ ũkoraga mũtungatĩri wanyu ehumbĩte nguo gakĩrũkũria atĩ nĩoĩ ũrĩa iminaga icio nĩoĩ nĩ yake ndũ ĩkĩra ona ũngĩmũria ciria ciĩtagwo ndoĩ athira kiuga atumĩrwo uniform ya mũtungatĩri akiuga kara cia kanitha wake thimu kara bruda akiuga thimu kara nĩ piriki na buru tubanya mwe nake ũrĩa ayarire rĩa kĩngungu akĩona nguo cia mũtungatĩri iko inakĩ kwanja he kama maigagĩrĩra haha ũguo akarĩa kaigagĩrĩrwo nĩ atungatĩri a kanitha witũ gũtirĩ nguo ya mũtungatĩri ya father ona ya pope ĩtarĩ gĩtũmi no ici andũ mekĩraga gũkũ ũkũmũkora akĩruta mũgongona ũngĩmũria mũria atĩrĩrĩ gaka kĩigũrũ getagwo atĩa gaka wĩkĩrĩte agwa ũyũ nĩ mũcibi wa Harũni we tondũ nĩ umĩte thutha nĩ uniform ya wĩra wa Ngai enayo si mtu ako job ndonaga ndereba wa ndege nguo iria kĩraga na gũtirĩ ona uniform icio wonaga cia ndereba wa ndege itarĩ gĩtũmi ndereba wa meri ciĩna gĩtũmi na nĩ irĩ nginya marĩtwa wethi ũrie mũtungatĩri ũcio wanyu wa kanitha wĩtiranĩtie na irigũ ũmũrie atĩrĩrĩ ĩno wekĩrwo ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ wĩna nginya mũcibi njohero wekĩra nginya mũcibi njohero nĩ wake ũyũ na wohagwo gĩkundo kĩrĩkũ nĩ wake ũyũ woha ĩno ndũ hingo ciothe nĩ ũndũ wothe wa kanitha ndĩreka nĩyo njĩkagĩra nĩ ndũ warĩa wĩkĩra thuti ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ maũndũ mamwe nĩ maũndũ maguo kũrorwo mũno tondũ rĩu ũngĩrora nguo iria mũbĩa ekĩraga rĩ mũbĩa na ndakwĩra gũtirĩ ona ĩmwe ĩtarĩ rĩtwa na gũtirĩ ĩtarĩ gĩtũmi ciothe icio ekĩraga ciothe gũtirĩ tarĩ bicobu iria ekĩraga gũtirĩ tarĩ rĩtwa na gũtirĩ tarĩ kĩ ona nĩwonaga rĩngĩ he igongona araruta akaruta imwe kana rĩngĩ ũkona nĩ aharũkia akinya gwĩka igongona fulani mũthĩgi ũyũ anyitaga mũthĩgi wĩ gĩtũmi na wĩ ũrĩa ũkoragwo ũcongetwo na o ũguo wonaga nginya maandĩko okorwo wĩna maandĩko me gĩtũmi wanyita tigũthi gwecũithia
Mugire ala uthiambo. Ogonye. Oya, no choke. Wa cuma. Ina gwikira mutharaba. No mihore smoke grinder wega. No choke make sure thirikota yaingira he nuthu. Round tube mundu. Umekera ngwa ngorodi. Ucoke ogayani ugu na kamukararika stripe. No thimbe ogire ko kaingira ki. Okaingira briefcase. Okaingira briefcase. No to undi ugu igire briefcase. Ndio muri muthegi ucio winyitire muthuri no wake. Na gitumi giagu. Muthegi ndo wa ukionania authority ya kuwe kanitha-ini. Ni authority muthegi ucio niguo authority yaku ya gite kiu gia utuika ati we no uratongoria kanitha. Torora gutaro nake ri. No muri. Ni muri. Ndite mboya mwe. Muri begets muri. Erigero morandu rwako homenyo. Tondu no cimutongoretio nake ri. Ndari no menyo. Uruta ku. Akirutite ku. Ego ndakwirire thiko ici ni ndakwirira ngikwira na gutora gucokagirira oro wa. Na ndigatiga gukwira. Andu mekwenda maiguagirwo tha. Tondu ngiuma nyumba ati tondu ati nyumba gwaku ni kuboeku ati wathikani tha gukena. Digo bataire ku uplift my spirit. Saire goyu. Pero mone uthia gwakora maundu maku ni mahingicania nduri kindu muhuko. Wirage andu kuureke kwire mundu imago ati kutuma tumite mbaru. Mie kwanza theke umuthi thekete guku. Umuthi guku. Ni ucio mutungatiri witu ma. Nduri tagatuni. Ukamuria na muhunjiri ati no ngimenya. Niera ndiraririkana kuhunjiria ati no riu ri. Mie thekete guku ngauma mbaru. Thimu no yandikagwo haria. Ya githomo kia muthenya ucio. Yes. Jokes ciambiriria wona ndungimenya thimu urire ko. Ndungimenya mukwaragia horo ake. Riu ugike atia. Nawe no uture hu thiribaga. Tondu relationship yaku na Ngai ri. Yes. It's jokes. Yeah, jokes. Tikindu kingi. Andu mekwenda memenyerere. Na waikara ukimenyaga ati Ngai ni akuhete kindu gitagwo meciria. Ati we no uhote gwiciria. Wanda gwita muhunjia ungi by the way oraganirie muno. Mahunjagia guku uguo kira rigiri ati the most unfortunate thing and the major undoing ya Christianity ni ati andu itu ni maregire gwithomera kirikaniro. Ona micii mingi na Kristiano gutiko na Bible. Bible ikoragwo riu thimu-ini. Kuni kwa macithoma mathomagira. Yes. Na tihiko ciothe tondu ndungikota guthoma Bible TikTok oi hau. Ni kwamba gutonya TikTok. Ona urathi guthoma Bible gikaga pop up kanya muga TikTok mundu athie live. Mundu athie live ukamba gutegera kuu nigetha ri. Ukaigue cai. Wone ni kumarambana. Kindu kongiota. Ndungihota. Rĩu koguo nikio no ngahota gwithomera withomagire ri. Maundu maingi no magaruruke ona maica maku. Bible is not a storybook. No. Tiati ni ibuku ta maria twathomaga teithithia na mundu agicukuma. Aca ti mabuku ma muthemba ucio. Kana ta movie iria cikoragwo cithondeketwo ni Will Smith. Ni manual. Yes. Ni manual. Herago ni kohoro kanini haha na kage kanini hare. Ndungihota guthoma ti guthoma ta novo. Ndui gukiri na andu makome hau. Akwira ati nginyetiaga ndi ibuku anga ririku tha ici. Tirende ndi ndari. Ndari mugwanja. Tirende Musa baire arakanania mundu wikitwo ati ndakaingira kuria. Ni hodi. Ndende gukierewa wega tukirikania na giki gukonde mutungatiri. Oi. Aya.